organized maundu macio mothe of course makibangitwo ni Senator Cleopas Malala ni muthigari witagwo William Karema Macharia. Uyu ni police constable na namba yake ya wira ni 113359. Police constable uyu ni atigithirio wira mwaka wa 2023 na agithitangwo na watho wa kuheana mushinga wake ogeke wikinai na rithathi ciake cigeke wikinai. Na in 2023 na shirosho weko ria Mavoko Locots. Mwaka wa 2023 Rigathi wa Gachagua deputy president ni amucokirie wira murango wa thutha na akianjia kumutumira ta huni yake ya kumuorganizera maundu maria ma wikinai. Na riria Rigathi wa Gachagua athire kumomora nyumba cia kuria Mavoko riria atagetaga Maina wa Njenga kumomorera andu nyumba, muthigari uyu niwe watumirirwo kuhura andu, kuhura rithathi na kurangira andu aria matumitwo ni Rigathi wa Gachagua makamomore manyumba. Muthenya wa ira turonire guns cigioka kuria Witima na guns icio cira organizetwo ni andu atatu o to uria ma organizete kuria Mbeere North. Mundurume witagwo Samuel Mwangi uikaine wega ta Kibeti kuria Murang'a. Thimu namba yake ya thimu ni 0725802299. Ucio niwe urehaga guns kuma Murang'a na ngari magatukana na thigari iria irehagwo ni police constable uyu watigithitio wira na goka na thigari ingi ciina marua aria metagwo private firearm holders kama mobilize aria maheagwo mawira ma private na nio mokaga na micika mekavita maitho na makaorganizwo ni PA wa Rigathi wetagwo munene wa Mumbi na namba yake ni 0725510902. Manyitanire na mundu ungi wetagwo Kenywa Kimori namba yake ya thimu ni 0722529997. Igakorwo ngiandika statement muthenya wa ruciu na nigetha andu aya manyitwo na mahingurirwo thitango na Rigathi mundu ungi wothe areciria ati ni arakuruhanire IG na DCI marute wira wao na nigetha giko kiu kironekire kuria Witima tutikana kiona ringi. Njuri Rigathi wa Gachagua tiga mathiriko, tiga mang'urika, tiga bara ukawariria andu. Urareha karati na 3 days ago wagire kuhorwo niki ukiuma Kagio ugioka Karatina wahetukiire nja wa gate yakwa haha Kamunyaka wagire kuhorwo niki hindi ciothe huragwo o kanitha-ini. Rigathi wa Gachagua tiga kumobilize sympathy ukabanga maundu. Video imwe iria ihoirwo ku Witima he video mitambo-ini ya social media gukitanwo ritwa wa Mumbi ona andu mareciragia na wa Mumbi nie na wa Mumbi ni araigwika akira nyanake icio rusheni kwa kanisa. Ucio no wa Mumbi uyu PA wa Rigathi ukira thigari icio private na guni ciraumite Murang'a cirehetwo ni Kibeti makirwo maikie tear gas kanitha na tear gas iria iraumire kanitha thiini ndinauma nja tondu biragwera ari mihinge gutire gicicio kiurage thiini wa kanitha ucio. Tear gas iyo irarekereirio kuma kanitha thiini tondu ici ni thigari ungikorwo rutaga wira kiganda-ini kia nguku kana famu-ini ya nguku no uri kuruhana na matumbi. Koguo na thigari ici no ikuruhanaga na tear gas na maundu maria mangi na nikio ndironira andu magire Rigathi arutaga tear gas ku kai Rigathi borithi yake twarona police fake police station in OCS na OCPD na fake OCP OB book niki Rigathi kuratuma ni arathiururuka na andu mena mishinga na andu mena tear gas turonire mekanitha mehakite Colgate ni ona ndiramenyire irate Colgate ni teithagia mundu ndaka affectwo ni tear gas. Turona MCAs turona Kavando na andu acio marathiururukirie Rigathi mehakite tear gas haha ndiroragia ni ndu ino ya white mehakite haha ndero ni Colgate ya kugiririria tear gas. How did they know? Maramenyire ati ni gukorwo na tear gas na matina irashirika maratumira ciana niki kumobilize sympathy maratumira atumia niki nigetha maingehia marakara mauma hau marathire kuria Nyeri Golf Club go celebrate ni uria ma chief na riria turonire Senator Cleopas Malala mena former nominated Gloria wa kuria Githii. Senator ucio mutumia kanitha thiini arari na dress ya white mungirora bisha arari na dress ya white. 5 minutes later haja arari na mugutho na top tofauti. I mean, wacha kutubeba ujinga wewe.
uracenjeirie ku guo thutha ndaika ithano na marathicokire marathie kuria Nyeri Golf Club ndiko marathire go celebrate na Julia DCI athioe voltage ya Nyeri Golf Club ku niko marathire kwihurira magikenaga ni uria match no ni ndiorore bisheno uyu ni Anita Thumbi uria urarugama gite kia atumia gia guku Nyeri araugire ni arathwo na mushinga no clearly ni urona uyu ni rangi ehakite kuguru ino ni red oxide iri hakagwo farada ya red niyo ehakite kuguru. I mean shame on you Anita Thumbi and Rigathi Gachagua muratumira maundu fake niki kuhenia andu. You can see clearly uyu ni rangi red oxide iri hakagwo farada indi nigetha farada twike ya red. You can see clearly Anita Thumbi kai thakame ifuruaga na iguru ati thakame yaku ri irafuruire na iguru irabata na iguru kuguru. I mean we are not fools. Next time mukavanga onako ni mukavanga kaundu kega tutire irimu na mutige gutumira kanitha na jurie kanitha please tigai gwitikira kigongona gitumirwo gwika siasa tigai gutumira kigongona gitumirwo gwika kurumando mutumio wa Rigathi Gachagua ni reverend kanitha muretikeria niki kigongona gitumirwo kurumana na gwika siasa twike mishemanio na gukuja ya siasa Rigathi akoretwa gwika gukaratina uti mundu muragia ni njikaga mishemanio gukaratina uti mundu njuragia na mheshimiwa wewe na mheshimiwa kunio ninyi muragwetwo korwo mupangite barekereto hari undu tocio hihi na gicokio mheshimiwa shokera gari irera kumire kuhishirani ya polisi hihi nikikiratuma kana nikio krawe tukane mafuta kwa rigana mwaka gari ino ni ya njire Rigathi Gachagua tiga kurwa na atumia akoragwo na akona soft spot ya kurwa na atumia ukanorwe na arume wenzako o handu he kundu ni atumia o handu he kundu ni atumia nduhurane na arume wenzako stop tiga kwihitha thutha wa mutumia wakwa uka ni ndirenda gite gia president Rigathi Gachagua wewe urauga nikio urenda tiga kwihitha thutha wa mutumia wakwa kuja na nijui wina machungu tondu ni ndarehire president William Ruto karatina punguza tiga marakara andu matindaga mutongoria wina marakara ona kiugo ke Ngai nikiugite tiga marakara we mutongoria tiga kwihitha kwa accuse mutumia umahau uke uge kira gikurakariti na kira gikurakariti ni tondu ni waremirwo kunyingata karati neno uturite mobilize andu ndeka mishemanio andu moke mathukie mishemanio yakwa andu makirega ario tumaga mokaga bakajira ati no wamatuma mathukie mishemanio wina makasiriko tondu ndirarehete William Ruto karatina urokire haha urauga woka guthambia ati makinya ma William Ruto riu tondu aroka ringi mweri wa gatatu ri kiharirie ningi uke uthambie. I mean ukaga ukariria andu aku utari na machungu ukamera uri ogeka tiga makasiriko tiga machungu uko ukariria andu aku ukamera uri ogeka utige kurakara tondu marakara andu matindaga mundu wina marakara ndauga uringi niki kiratuma na nikio datuma documents ici registration numbers cia gari Rigathi Gachagua athie na thigari fake mena gari fake ya thigari mena meshinga mamurangire na kugutroria Inspector General wa borithi a move with speed andu aya manyitwo maundu macio mothe macunguthwo na nigetha tutige kuona wikina uyu ureko andu hindi ciothe kwihuraga thiini wa kanitha makauga ati ni kuhurwo marahurwo tunacokekeria komhe we na mutumia kumuragwo kurwo mupangite tharikire hari na umwe wandethero kana Rigathi Gachagua ni gibangara ani gudacokia ndauga ati Rigathi netige kuhitha thutha wa mutumia wakwa ni okay gwakwa kule CCTV. I am welcoming DCI moke moe voltage kana kuri ni ndiratindire Sunday ira Sunday gitugadara andu akwa thiini wa mutambo wakwa wa Facebook kwina mbica cia kule ndiratindire Rigathi akorwe na mbica cia gwakwa ri ni okay ni anenge rucio ni athie kwa DCI anengana na mbica icio nie ndera DCI mathie moe CCTV voltage ya Nyeri Golf Club haria marathire go celebrate after marikia drama ria marabangite mheshimiwa hino tutaririe kwekana kare kitege karakwite muthenya wa ira na andu maka atiko ipoti ya mutiri ni undu muru muno tondu marahenanirie marabire marahenania ati Rigathi Gachagua ni anyitwo migwate turamuona aki escortwo no aria ego posted ta goons makimu escort makimumeria mundu ucio urarugamite hau na kibikibi ya mwetererie ni mundu njui
ni mundu njui wa kibikibi marabangite ati ni agwetererwo na hau kibikibi drama kabangwo wega video ni iro uria araikuruka kabangwo wega na nigetha mahote ku mobilize sympathy marekera kana mitambo-ini kana innocent o karia o marahurite na tear gas thiini wa kanitha marekera makauga ati kana kau ni karahurukire. How shameless and how petty can you be? Mwana wene mwana family ciao ci kundu cionagira nenda-ini ati mwana ni ahurukire o maracoka marandika ringi marauga ni maheni ati mwana ndahurukite. I mean, let's be sympathetic, reke tukorwo na umundu, tutikahuthire siasa tutikahuthire ciana na atumia gwika siasa. Nitucemanie guku iharo-ini ta wanaume twika siasa rigathiuka karatina wariria andu aku na ni njuke muthenya ucio ungi njariria andu akwa tucemanie irebe-ini tika kunuma tika kunjita mwana inu ukaga ukaratina ni machungu maria winamo ukaga wiharirie kunuma na nini igwa ndi gucokageria. So please tiga marakara ukawariria andu na tondu nitukuithu tuli andu amathirari muravangite na marara ugia ati ni wanyitwo ni migwate wone ni andu aigana mekumira gwakia tairi na tondu andu akaratina ni makuwi wewe mundu wa drama ri inya kihi gia cukuru gutire kiraumirire ni uri uraumirire urauga wi gwaku wa munyoro ni juice uranywa no muraumite golf club go celebrate. So tuache hii maneno.